tiri mundu utangikoma cokageria mukumbi ngatho ndiria wakoma ukehumbirania na miringiti wonaga ta wakinya muico no hari na andu mekaga rehearsal ati uguo ndehumbira na muringiti no uguo onani ngehumbirania na mathina ciana cia Ngai toro uyu gutiri mundu utangikoma toro uyu gutiri mundu utangikoma tiga kuga ati walienda State House tena wakakufa no ondu wa hiyo Magi Bwana asifiwe sana. Amen Karuga. Uko salama? Niko poa Karuga. Niĩ nĩ ndĩretĩkirie nĩ kũrĩ gĩkuũ ũcio my brother ndironaga ta angĩkua round ĩno. Tarora nginyagia Bishop Stanley amekufa. Hiyo kitu imeniudhi sana. Agũtha atĩa? Toro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkoma. Tamaka nĩ kũrĩ gĩkuũ andũ a Ngai. Tamaka gũkua ti gũthiĩ ũguo riganĩre. Ti gũthiĩ ũguo atĩ nĩ ũgacoka. Ukitoka umeenda ukiendanga. Ngai witũ atuonere kanya na atũhithe ciana cia Ngai. Ngai witũ aroĩtĩkĩra gũtũhitha. Kwagĩrĩra gwitũ ciana cia Ngai. Ona ti gũthinga gwitũ, ona ti kũhoya tũhoyaga Ngai atĩa. Ona ti atĩ ti kwĩhia twĩhagia, nĩ twĩhagia. No Ngai witũ nĩ atuonere kanya. Ngai witũ nĩ atuonere kanya. Ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ rwa my brother na rwa my Bishop Stanley. Wote wametuacha. Wote wametuacha. No ni hari undu ndirera mwathani uguo ona magĩrĩire nĩ mathi mwathani ũrohonia ngoro citũ na nguraro citũ onawe Ngai witũ akũhonie maũndũ maku onawe Ngai witũ akwehererie ruo rũrĩa ũrahĩtũkĩra nona ruo rũu ũrahĩtũkĩra tũgĩthika ndungata icio cierĩ ruo rũu na ruo tũgũthike thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ toro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtakaũkoma toro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkoma aĩkorwo nĩ Bishop Stanley rĩu nĩ akomete handũ ucio nĩ my brother Kareithi nĩ akomete handũ ndangĩaria na ona ũngĩmwĩka atĩa ndangĩaria tondũ toro ũyũ ti mũndũ ũtangĩkoma we wona wokĩra cokagĩria mũkũmbi ngatho mathani nyonera kanya nĩ waganu ũrĩa ũrekwo bũrũri ũyũ wa Kenya nĩkĩo tũrakuora ũguo nĩ waganu ũrĩa ũrekwo nĩ athĩnjĩri mathani tuonere kanya nĩ waganu ũrĩa ũrekwo nĩ ciana iria tũciarĩte mathani tuonere kanya ũtũiguĩre tha ndikomaga atĩrĩ mathani wĩricũkwo ũtige kwanyu ũguo gũtarĩ na hama cokeria Ngai witũ ngatho na wĩra mwathani ndũkareke gwitũ gũkorwo na hama ya mathiko ĩndĩreke gũkorwo na wega waku mwathani sai mimi najipanga kwenda Ushago kuzika my brother cokeria mũkũmbi ngatho ti atĩ no gwitũ kũngĩkuo ona kwanyu no gũkuo ciana cia Ngai nimesema mtap na kama uko na gift send me gift na ninaenda Murang'a leo nalala Murang'a tunatoka meeting Bluescreen kutoka meeting mimi kuja Murang'a ciana cia Ngai niĩ ndaiguithĩka kũmwĩra atĩrĩrĩ mama gĩkuũ watu wanakufanga andũ nĩ marakua andũ a Ngai na wakua nĩ wariganĩra na wakua we nĩ wariganĩra we tiga ũtagĩkorwo na kana karĩa gagagũcokia jina yako inaweza isha rĩu karũga angĩkua thaa ici karũga ũyũ angĩkua niĩ tiga tuona tũrĩa ndĩna tuka onawe tiga gũfocus na andũ arĩa matũtigĩte tiga gũfocus na arata arĩa managũtiga focus na mũtharaba mathani niĩ nĩ nĩwoneire kanya ngatigwo thĩ ĩno mathani ndahoya oronani reke ngarigĩrĩria mũtĩ-inĩ wa muoyo reke ngarigĩrĩria tu mũtĩ-inĩ wa muoyo na rĩkorwo twana twakwa tũtũ nderaga haha twakwa na rĩkorwo ndarera atĩ ngatiga othe nĩ maumagara na nĩ marathiĩ ũguo nĩ magũcoka na kĩndũ handũ hande matige matarĩ marahota kwĩyethera ihoya rĩakwa nĩ ihoya rĩaku rĩrotuĩka ta rĩu kana kau wĩna komagi na rĩkorwo gakũra ũciare twana tũingĩ tũkũre ũgarekaga ũkonaga nĩ twathiĩ na nĩtwoka na kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu nĩ ihoya rĩaku no ũtiga kana kanini that is very difficult ana asifiwe sana waide mwarĩria tu nĩ ũrĩiguagwo nĩ mwene ramakire ciana cia Ngai atĩ thank you Siko mundu aratuĩka atĩ mararĩ na my brother gĩtanda kĩmwe na ningĩ my brother athiĩ mbere nake athiĩ thutha we may God give you strength in Jesus name mathani
ciugo cia Wanjikũ, ciugo icio cia Wanjikũ cirogukinyĩra matu-inĩ. Niĩ ma nĩ nyendete mũndũ ũrarĩria. Andĩko maugaga ndarĩ mũrwaru ndwokire kũnyona, ndarĩ mũtarũkĩre ndwaheire gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũhũtu ndwaheire gĩa kũrĩa. Nona mũndũ ũrakũmĩria rĩrĩa wĩna thĩna, ũcio nĩwe mũrata. Mũrata waku mũndũ amũmenyaga rĩrĩa ena thĩna. Mũrata wa mũndũ amũmenyaga rĩrĩa ahinyĩrĩirio. Wakati umefinyiliwa hapo ndio una which language is this? Kikuyu. This is Kikuyu man. Hii ni Kikuyu. Ati Bishop. Ule Bishop alikuwa anaitwa Bishop Stanley Gĩcũrũ. Alikuwa naimba toro yo gotire mundu tangĩkoma. Walikuwa kitanda moja huko, walikuwa room moja huko Huruma. But I worried. My brother alienda mbele na yeye tena akamfuata. I can't imagine. Lakini maandiko inasemaga wenye Mungu ameteula wakimaliza kazi uzuri ni wende wakapumzike. Na alikorwo mwathani tutikĩrĩkĩtie wĩra. Sorry, I thought niwe hapana, hiyo song asi yake, but anafanyaga hivi, akichukua wimbo kwa kitabu anaibaga nyimbo zenye hatujui. Alikuwa anatufunza nyimbo yenye hata hatujui. Pole kwa hiyo familia, the entire family, so sorry for that. So sana cia Ngai toro mũrathima. Mwenye atakuja mazishi naweza meet leo huko Kariobangi North. Aki my dear Betty, imagine sitaweza. Unaona hata kwetu kuna msiba. Mimi naenda let me tell my platform. Mimi naenda kutoka hapa naenda Blue 6. Kutoka hapo 6 natoka huko Blue saa 3. Kutoka saa 3 niende Murang'a. Kesho ni Shimo. Rũciũ nĩ Irima, by the way, rũciũ nĩ Irima tondũ nĩragĩkoragwo nĩgetha rĩkorwo rĩaniara. Rũciũ nĩ Irima, koguo no nginya thiĩ mbere. Tutigĩkĩrekereria andũ a mũciĩ wĩra. So sitaweza kukuja no. Kuna meeting iko ya Bishop Stanley. Wow, kama sisi kairitu aka gaito nĩ goka ũru. Pole sana yake, sitaweza kukuja. Naenda Blue na by the way tupatane Blue. Juma ya Wednesday. Kuanzia Wednesday.